Habari zako Esta, nimezipata leo, asante kwamba huko uliko Esta umepata mwingine, asante. Hivyo nisikupate fate, nisije kuja penzi lako Esta, nasikitika kukukosa bila kosa mama, ingawa wazi natambua chenye mwanzo kina mwisho, uwezo sina kubadili uamuzi wako. Imani yangu siku moja utakuja nikumbuka, nasikitika kukukosa bila kosa mama, ingawa wazi natambua chenye mwanzo kina mwisho, uwezo sina kubadili uamuzi wako. Imani yangu siku moja utakuja nikumbuka. Mambo yes, mambo wa. Nasikitika kukukosa bila kosa mama, ingawa wazi natambua chenye mwanzo kina mwisho, uwezo sina kubadili uamuzi wako. Imani yangu siku moja utakuja nikumbuka, nasikitika kukukosa bila kosa mama, ingawa wazi natambua chenye mwanzo kina mwisho, uwezo sina kubadili uamuzi wako. Imani yangu siku moja utakuja nikumbuka. Mambo wa. Mawazo yangu yako kwako, mawazo yangu yako kwako, mapenzi yangu yako kwako, imani yangu iko kwako. Moyo wangu Esta nisikie, fikiri tena mambo hayo, fikiri tena mambo hayo. Oh, Alex Mwendwa. Ah, Papa Sengo. Majengo siendi tena, majengo siendi tena, majengo siendi tena, kuna pango za mitego. Majengo siendi tena, Oh, majengo, majengo siendi tena, majengo, majengo siendi tena, kuna rege za mitambo. Moyo wangu wanituma pema, niwe mwanachama wa daima, sitaweza kuliacha rumba, ila moyo kunituma. Moyo wangu wanituma pema, niwe mwanachama wa daima, sitaweza kuliacha rumba, ila moyo kunituma. Harambee, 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 tuicheze rumba. Harambee, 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 harambee. harambee, tusakate rumba. Mombasa siendi tena. Oh, Mombasa. Mombasa siendi tena. Mombasani. Mombasa siendi tena. Una pango za mitego. Ati nini? Mombasa siendi tena. Ati wapi? Mombasa siendi tena. Kwa nini? Mombasa siendi tena. Una rege za mitambo. Haki ya nani? Moyo wangu wanituma pema, niwe mwanachama wa daima. Sitaweza kuliacha rumba, ila moyo kunituma. Moyo wangu wanituma pema, niwe mwanachama wa daima. Sitaweza kuliacha rumba, ila moyo kunituma. Harambee, Harambee. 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 Harambee, tusakate rumba. Harambee, Harambee. harambee, Harambee. harambee, tusakate rumba. Roma. Ah. Mwiroreri mwende wa ceceni ya Ithaga TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Mwenjoyo Legit na nĩ tabarĩra ya mũgithi kwĩkĩra twaraba, kweheria metha, kwĩgarĩka kĩrĩu. Gwĩbarita. Yes, tondu tũratigĩrĩra atĩrĩrĩ, nĩ twakũrehera ageni a mwanya arĩa mararuta thauti ikaiguĩka oro wega, arĩa marahũthĩra instrument cikaiguĩka oro wega o ũũ kwagĩrĩire. Magoka kũ? Kwa Ithaga TV. Hatarĩ ũndũ ta nganja ũkaigua thauti ya karumbeta nĩguo rĩrĩa gakahuhwo. We, ti karumbeta. Oh, rĩrĩa gakahuhwo nĩ tũgakorwo tũkĩmenya nĩkĩ kĩrahuhwo. Karibu sana na ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kwaga kuma mĩtambo na gwĩtĩkĩra gũcagũra karaviceni ya Ithaga TV. Ũyũ nĩ thome wa Mũgĩkũyũ. Exactly. Na tabarĩra nĩ Mwenjoyo Legit. Na by the way, nĩ njũĩ nĩ wĩkĩrĩte wũira atĩ nĩ legit nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ we nĩke ngwĩre, nĩ ũraigua ũrĩa instrument icio ciraingĩrana, drum, saxophone, guitar, arĩa maraina we. Perfecto. Perfecto. Na nĩ timu ya Manbiuki na timu yake, ũrĩa wĩ saxophone aretwo Sengo, nake ũrĩa wĩ mwena wa drum aretwo Musenzele, gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakorwo ũgĩcanjamũka oro ũũ wega. Ũguo ũrĩa batara gũkorwo ũgĩka, by the way, nĩ kũmaririkania atĩrĩrĩ, yũkagwo mũthenya wa Friday kuma thaa 10 cia hwainĩ o nginyagia thinacara cia hwainĩ, na tũrambĩrĩirie kiumia kĩhĩtũku. Gĩkĩ nĩ kiumia gĩa kerĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakorwo ũgĩcanjamũka oro ũũ wega we wĩ hau mũciĩ. Ũrĩa ũrabatara gwĩka rĩ, we ũratwĩra wĩ hau mũciĩ rĩ, TV-inĩ yaku rĩ, ta mĩrĩa ũrabatara gwĩka atĩa? Oe thimũ. Arabatara kuoya thimũ namba ĩmwe, ambe hihi agĩtwĩre eku, ambe atũgeithie. No ahũthĩre namba ya ndũmĩrĩri nguhĩ arĩo 23 20 29 20, woi, 23912, 23912. 912. Cia mbeca itikũhĩngĩcaga. Cia mbeca cingĩhĩngĩca. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, igũrũ wa mothe rĩ, twĩna mbeca maita merĩ. Ngwamba ndĩmere kĩondo kĩa mbere nĩkĩĩ tũkuĩte mbeca nakĩo. Noguo nĩ kuga through Ithaga TV, no no na niĩ ndĩna rĩmbo ĩyo. Twĩna a very good challenge harĩa mwena wa YouTube. Twĩna gathabarĩ ga gũkinya 1000. Kamera nĩ mũranjigua, 1000. Na ũrĩa ũgwĩka rĩ, wĩna kanya kega ga gũkorwo ũkĩhotanĩra thegethe, wonjoria baribari, gũkorwo ũkĩra mũrata waku ta subscribe ũyũ, ũcoke ũndũmĩre screenshot. Wona wandũmĩra screenshot iria ciothe ũgũkorwo nacio, ciike namba-inĩ itũ ya WhatsApp arĩyo 07 Namba itũ ya WhatsApp niyo 0797444000, 0797 0797444000. Namba ĩyo ũrona hau ũguo, ũkorwo ũgĩthiĩ harĩa YouTube, ũhihinye ũ search Ithaga TV, wamĩona toguo mũndũ ũgwĩtwo Gaturu wa Njeri akorwo agĩkwĩra ũtuĩke wa gũsubscribe, ũtũtũmĩre screenshot ĩyo waya kwĩhotanĩra airtime kũringana na namba ya screenshot iria ũgũkorwo ũtũmĩte. Na ndũga screenshot, ndũgatũtũmĩre ciaku nyingĩ, nĩ nginya cia andũ angĩ. Ĩni nĩ nginya cia andũ angĩ. Nĩ tiguo? No twĩna IBC. Twĩna ABC. Yes, oho tũmaririkanie atĩ tabarĩra ya Mwenjoyo Legit ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda, kambuni ya AMG Realtors. Arĩa marakwĩra be the smart investor. Noguo nĩ kuga mũndũ ũgwĩtwo Wanja na rĩu nao AMG magathakaria ũhoro wa thigũkũ. Rĩu tiga ũyũ wa 1000 ĩrĩa tũrakũne kana 2000 kana 3 kũringana na subscribers, AMG magathakaria ũhoro ũyũ. Ũguo nĩ kuga atĩ mahinda-inĩ maya ma Kirithimathi marenda kũrora client o wothe ũgoka ũkĩigithia na AMG. Hena mũndũ waigua AMG rĩa mbere areyũria atĩrĩrĩ, aya nao nĩa nĩkĩ AMG mekaga? Realtors nĩ kambuni ĩ gatũ ya wendi wa mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ. Integrity. Marakwĩra atĩrĩrĩ, nĩguo wĩtĩkie nĩ a mwanya rĩ, ihinda-inĩ rĩrĩ kwĩna project menacio ta cia bata ta Juja Phase 7. Imagine Juja Phase 6 Irathirire. Nĩ thiru. Imagine Juja phase 1, phase 2, phase 3, phase 4, phase 5, phase 6. Ah, phase 7 ndĩthiĩte. Eh? Noguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, Ehe. ũngĩkorwo no wende gũikara no menya by the way wĩ Juja, no ũrute wĩra Nairobi, no ũrute wĩra Thika, Yes. ciana cithiĩ Juja Preparatory, Yes. kwĩna mathibitarĩ na weekend mũgathiĩ Juja mũno. Ĩka atĩrĩrĩ, kũigĩrĩra tu deposit ya 100,000 Yes. ũraingĩra entry-inĩ ya Bamba Nyumba. Bamba Nyumba na AMG na wathiĩ harĩa mwena wa Twira, ĩtagwo Twira. Eh. Imagine Bamba Nyumba mara trend namba ithatũ, Bamba Nyumba na AMG tamaka. By the way. Ĩ namba ithatũ trending harĩa harĩa Twitter, ona wahingũra thaa ici nĩ ũkuona. Eh. Imagine ũrĩa ũreka rĩ nĩ atĩ wagũra broti, angĩkorwo ũragũra broti ya ciringi 100,000, nĩ kuga wĩna entry ĩmwe. Wagũra mũgũnda wa 700,000, wĩna entry mũgwanja. Wagũra mũgũnda wa 1.2 million, wĩna entry 12, na waya kwĩhotana na shopping voucher, I mean, wahota kwĩhotera gift voucher ya $300 na kana o wiki, by the way, na O o wiki. mweri rĩ hena mũgũnda wa 50 by 100 ũrehotanĩrwo, na mũico mũico nĩyo grand prize ya nyũmba ya 3 bedroom ĩrĩa ĩ mwena wa Loldaiga Gate harĩa Nanyuki, na waya kwĩhotanĩra nyũmba ya mũigana wa 7.5 million ya 3 bedroom. Ũguo ũrĩa ũrabatara gũkorwo ũgĩka nĩ Kubamba Nyumba na AMG Realtors. Ũrĩa ũrabatara gwĩka, maũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra namba ya 0796 888 555, na tondũ tũtirenda kũboa eroreri rĩ, tũrenda maingĩrĩre rwĩmbo-inĩ. Ĩ. Hena tũrenda kuga. Hena ngwendaga rĩrĩ, ndiũĩ kana nĩ megũtũgeithia kana twambe tũingĩre rwĩmbo-inĩ. Eh, matũgeithie kidogo. Matũgeithie Ĩni, kidogo, ĩni, nĩ ona nĩ niĩ matũgeithie ngũmane kidogo. mic, matũgeithie, matwĩre wiki ihana atĩa tũingĩrĩte rwĩmbo-inĩ. Ah, tũgeithie ũkĩneanaga ũguo. Ĩni. Mũrĩega? Yes, tũrĩega, tũrĩega, twahe tũrĩega. Okay, nĩ inyuĩ ndĩrageithia kana nĩ eroreri? Eroreri. Nĩ nginya eroreri. Nĩ ndĩrakĩigua ndĩmũgeithie. Nĩ tũrĩega twaheo. Eroreri a Ithaga TV, mũrĩega? O toguo mũkĩrĩtwo kabere atĩ kwĩ mũini ũgũka wĩtagwo Manbiũki. Manbiũki ti ũngĩ nĩ ũyũ. Na ndirĩ wonje ũngĩ tiga nderu ciarahire mũno. Ah, you swear. Tiga nderu kũraiha, ndirĩ wonje ũngĩ. Haya, nengera msenzeli atũgeithie. Abatige, Abatige, abatige. abatige. Warĩ gũkũ last week, by the way. Yes. Kamere kwahanaga atĩa? Ona tiga rĩu kũrĩa kwahanaga twĩ gũkũ na kũu nja ndũmĩrĩri nĩtũkinyĩire. Eh? Ah, Wow. in fact, I think ona cio ciramũkinyĩire mũratwĩta o rĩngĩ, Wow. tondũ mashabiki maraugaga, "Eh, Wow. tulipewa muda kidogo, warudi tena." Na ndũkamĩte mũno Mike. Eh, mũcoke o rĩngĩ, mũtwarithie, mũtwarithie na ithuĩ, tondũ nĩguo wĩra witũ rĩ. Ah, tũrĩaga ngita, tũkarĩa microphone. Kabisa. Ona mũngĩtwĩra tũtinde na tũrare, ithuĩ no gũthiĩ na mbere. Ehe. No ũguo ona tũngĩgwĩta rĩngĩ na rĩngĩ na Ona rĩngĩ. ah, ona tũtikinoga Ah. na tũtingĩmũmboo. Wow. Twĩna variety Ona cia nyĩmbo nyingĩ, Ona kahe mĩthemba chance. mĩingĩ. Ona tũtakĩiganĩtie. Nĩ Tũtiiganĩtie. mathaa. Na ithuĩ rĩ, manini. tũtinogete kũhe mashabiki na eroreri a Ithaga TV mwago kana mĩago ya mĩthemba ĩtiganĩte mĩingĩ mĩingĩ mĩingĩ. Ũguo ũrega mwĩroreri atĩ tũkũharĩrĩirie, kamere tũkũharĩrĩirie. Ithuĩ tũkũharĩrĩirie maũndũ mega every Friday. Yes. Every Friday kwa Ithaga TV. Rĩu hapa ndipo. Yes. Mũtikae kuma hau, shikilia hapo hapo. Hapo hapo. Hapo hapo. Ũcio nĩ I swear. Manbiuki. Manbiuki mwenyewe, I swear. Tunengere andũ aku. Yes. Nazungumza lugha gani jamii? Yenye inaeleweka. Basi. Kwako. Hamjambo, hamjambo watazamaji. Mimi hapa naitwa Musinzili, mpango mzima. Ikaikoro kimaiki hanini, ndũkathiĩ kĩothiũ one ũguo. Mpango mzima hapa Musinzili kwa drums. Tunafahamisha kila siku ya Friday kuanzia saa 10 mpaka saa 12 tunakuwa nanyi hapa Ithaga TV. Mwenje Legit. Legit. Karibuni sana. Mbali kidogo, mbali, mbali. We kumuzi ukamba mwegwitara station ila maile kwilwela ni Ithaga TV kuya Githurai. Alex Mwendwa mu mutiuni Ithaga TV na kina generali pau Githurai. Msenzeli, Anyao. waambie na Kikamba, once you go Kamba you don't come back. Andu athi ukamba ndugacoke ilo ringi. I swear. Hey. Kwa majina naitwa Sengo, saxophone player. Karibuni Izaga TV. Every Friday tuko hapa. Yes. Karibuni ndugu wapenzi. Sengo umetoka wapi? Sengo katoka wapi? Tanzania, Dar es Salaam. Dar es Salaam. Nakwambia sasa minajili ya ilivyokuwa kwa niaba ya walio juu kuwekwa chini. Ilivyo kwa minajili. Kinachonisikitisha. Achana nayo. Haya. So, twende kazi. Wandĩtwo mbĩrĩra-inĩ ya mũtumia wetagwo Lucy. Lucy ũcio nĩaitire etwo nĩ mũthuriwe maraya, amenya wendo wake wothe warĩ wa mũthuriwe. Eragwo arĩ mũtugi mũno ona korwo matiarĩ kĩndũ. Lucy atũraga kenete ta mũtumia wa Mbiũki. Lucy ũcio nĩaitire etwo nĩ mũthuriwe maraya, amenya wendo wake wothe warĩ wa mũthuriwe. Mũthuriwe nĩ mahurũkire atarĩ wĩra mĩaka ĩnana. Lucy nake atumaga ciondo akendagia thoko ya Karioko. Lucy ũcio nĩaitire etwo nĩ mũthuriwe maraya, amenya wendo wake wothe warĩ wa mũcũriwe. Mũthuriwe nĩonire wĩra akĩgũra gakari na gĩaka kĩoro, agĩciria no aingate Lucy agethe kairĩtu ga Slay Queen. Lucy ũcio nĩaitire etwo nĩ mũthuriwe Njiangiri, amenya wendo wake wothe warĩ wa mũthuriwe. Lucy nĩonirio matharau, kũũragwo akararagio nja, kũrumagwo mbere ya ciana nĩguo arakare acoke kwao. Lucy ũcio nĩaitire etwo nĩ mũthuriwe maraya, amenya wendo wake wothe warĩ wa mũthuriwe. Ndani ya Ithaga TV. Nĩonirio matharau, kũũragwo akararagio nja, kũrumagwo mbere ya ciana nĩguo arakare acoke kwao. Lucy ũcio nĩaitire etwo nĩ mũthuri kĩmaraya, amenya kĩwendo gĩake gĩothe kĩarĩ kĩa mũthuriwe. Lucy ũcio nĩaitire etwo nĩ mũthuri kĩmaraya, amenya kĩwendo gĩake gĩothe kĩarĩ kĩa mũthuriwe. Nĩkĩo Lucy ũcio eitire nĩ gwĩtwo nĩ mũthuri maraya, akĩrakara akĩoya mũhĩndo akĩguthũka na kũu mũgũnda, agĩthiĩ akĩhaica kĩmũbondokia, agĩkĩra kĩmũhĩndo kĩu ngingo. Andũ o makĩonaga ũtarĩ o itheru, no marora makĩona Lucy. Saitani nĩoĩ kĩrĩa kĩ ngoro yaku atĩ nĩ wendo mũiyũrĩrĩru, na ningĩ nĩoĩ ũrĩa niĩ ngũkuĩte nĩwe mũri wakwa wa itimũ. Wendo ũyũ witũ no nginya ũthũkagie, agataiya nĩguo gatingiara. Tũgakena atĩa twarĩkia rũgendo, tũrere ciana citũ cigane, tũtũre thĩ no nginya mĩaka ya mbonathi, tũgatigithanio nĩ gĩkuũ. Ũngĩona ndari ndĩhingĩte cera, nĩ Nikuguranĩrio kũmenya wendo ũyũ witũ mandũkenagia andũ aingĩ angĩ no mawethere kĩrĩi ti wendo mwe mainainamio karagana ta wakamande marĩ na cirũ tũgakena atĩa twarĩkia rũgendo tũrere ciana citũ cigane tũtũre thĩna nginya mĩaka ya mbonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ. Ũngĩona ndari ndĩingĩte cera nĩkũguũranĩrio kũmenya wendo ũyũ witũ mandũkenagia andũ aingĩ angĩ no mawethere kĩrĩi ti wendo mwe mainainamio karagana ta wakamande marĩ na cirũ. Tũgakena atĩa twarĩkia rũgendo tũrere ciana citũ cigane tũtũre thĩna nginya mĩaka ya mbonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ. Ndoraga ngona nĩwe ndaciarĩirwo noguo wothe ngoma nĩamenyaga na ndangĩthura nguonage ta ikũnia tondũ nĩ mwendi kũaragania kũrĩa kũraya hau nĩ wakoragwo o agĩthũkia wĩra wa Ngai. Tũgakena atĩa twarĩkia rũgendo tũrere ciana citũ cigane tũtũre thĩna nginya mĩaka ya mbonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ. Tũngĩtwo cũcũ ta ũrĩa mami aretwo tũngĩtwo guka ta yua batha marĩtwa mangĩ mationekaga raithi nĩ gũtua mĩnyororo ya ngoma mahoya nĩcio irio cia andũ megũtũrania kĩa na thĩna maticionaga. Tũgakena atĩa twarĩkia rũgendo tũrere ciana citũ cigane tũtũre thĩna nginya mĩaka ya mbonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ. Ndoraga ngona nĩwe ndaciarĩirwo noguo wothe ngoma nĩamenyaga na ndangĩthura nguonage ta ikũnia tondũ nĩ mwendi kũaragania kũrĩa kũraya hau nĩ wakoragwo o agĩthũkia wĩra wa Ngai. Tũgakena atĩa twarĩkia rũgendo tũrere ciana citũ cigane tũtũre thĩna nginya mĩaka ya mbonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ. Tũngĩtwo cũcũ ta ũrĩa mami aretwo tũngĩtwo guka ta yua batha marĩtwa mangĩ mationekaga raithi nĩ gũtua mĩnyororo ya ngoma mahoya nĩcio irio cia andũ megũtũrania kĩa na thĩna maticionaga. Ngwenda kwaria ũhoro wakwa na berithi ta nũngai anyonaga ngoro ĩkainaina na niĩ ndamuona ngagwa na nda anyonaga ngoro ĩkainaina na niĩ ndamuona ngagwa na nda. Kwarĩ mũthenya wa Juma nĩndeciririe ndĩmũikie ndĩmũtware gwitũ gĩcagi ngamuonanie na ciari ndĩmũtware gwitũ gĩcagi ngamuonanie na ciari. Naguo mũthenya wa kiumia nyina wa Joyce nĩakinyire oigage kwenda rũracio mami kana kue mwana oigage kwenda rũracio mami kana kue mwana. No niĩ Mbiũki ndiarĩ kĩndũ tiga no mũrĩithi watetaga ameraga tigai mũirĩtu kamwana gaka no kanini ameraga tigai mũirĩtu kamwana gaka no kanini. Thĩna mũingĩ nĩ wa andũ arĩa mataũthagĩra kĩraikũ ĩ nũĩ nakĩo ndĩkĩgucie na nĩngũthiĩ gũkoma nũĩ nakĩo ndĩkĩgucie na nĩngũthiĩ gũkoma. Kihiko arĩ mũthenya wa Juma nĩndeciririe ndĩmũikie ndĩmũtware gwitũ gĩcagi ngamuonanie na maitũ ndĩmũtware gwitũ gĩcagi ngamuonanie na Esther. Naguo mũthenya wa kiumia nyina wa Joyce nĩakinyire oigage kwenda rũracio kana kuhe mwana oigage kwenda rũracio mamie kana kuhe mwana. Atĩ no niĩ Mbiũki ndiarĩ kĩndũ tiga no mũrĩithi watetaga ĩ ameraga tigai mũirĩtu kamwana gaka no kanini ameraga tigai mũirĩtu Mbiũki no kanini o tiga kena nderu nene kamwana kanini. Thĩna mũingĩ nĩ wa andũ arĩa mataũthagĩra kĩraikũ ĩ ndũĩ nakĩo ndĩkĩgucie na nĩngũthiĩ gũkoma I swear ndũĩ nakĩo ndĩkĩgucie na nĩngũthiĩ gũkoma ndũĩ nakĩo ndĩkĩgucie na nĩngũthiĩ gũkoma atĩ ndũĩ nakĩo ndĩkĩgucie na nĩngũthiĩ gũkoma. Yuri wa eo ndeto nĩ mũndũ karika kuona totarĩ ũndũ-ĩ yuri wenderio guoya nĩ mũndũ kana ũgũro kona nĩ ũrimũ thĩno nĩ kũrĩ andũ maragia mũno tũngĩgacemania nawe mũng'etho menya ndikoragwo njũkĩte cukuru ona niĩ ngĩũrio nĩ harĩ ũndũ ingiuga kanua njoinĩ tiga mĩario mĩingĩ nĩ waragia mũno kanua njoinĩ. Mbogo nyingĩ gĩkũyũ-inĩ tirĩ thabi na ndeto nyingĩ nĩ ithũkagia gĩathĩ nĩ wega rĩmwe gũkira gokerwo waya kumana kaũndũ kageni kiragĩrĩria ta mũrĩthi wa ithaga tũngĩgacemania nawe mũng'etho menya ndikoragwo njũkĩte cukuru ona niĩ ngĩũrio nĩ harĩ ũndũ ingiuga kanua njoinĩ tiga mĩario mĩingĩ nĩ waragia mũno kanua njoinĩ o tau tau. Ũngĩona mũndũ ahorerete andũ ingĩakoragwo akĩũrĩra inegene icuture ci cia mĩciĩ kana wĩra nawe nĩwe ũcio goka na mehemehe tũiguagĩre tha rĩmwe ũgatumia tũngĩgacemania nawe mũng'etho menya ndikoragwo njũkĩte cukuru ona niĩ ngĩũrio nĩ harĩ ũndũ ingiuga kanua njoinĩ tiga mĩario mĩingĩ nĩ waragia mũno kanua njoinĩ. Osana mundana gũthikĩrĩria kaingĩ nĩ ndonaga ta harĩ ũndũ ugaga no ndagũtuĩria mũno mũno ngĩũria kaĩ gũtarĩ ndeto ikũrigaga cia thirikari nginya cia mĩciĩ ene tũngĩgacemania nawe mũng'etho menya ndikoragwo njũkĩte cukuru ona niĩ ngĩũrio nĩ harĩ ũndũ ingiuga kanua njoinĩ tiga mĩario mĩingĩ nĩ waragia mũno kanua njoinĩ. Ndona mundu orerete andu ringi akoragwo akiurira inegene icuture cia mĩciĩ kana wĩra nawe nĩwe ũcio goka na mehemehe tũiguagĩre tharĩ mwogatumia tũngĩgacemania nawe mũng'etho menya ndikoragwo njũkĩte cukuru ona ningĩũrio nĩ arĩ ũndũ ingiuga kanua yo-inĩ tiga mĩario mĩingĩ nĩ waragia mũno kanua yo-inĩ aĩ wendo naguo nĩ mũgeria ronda woithanagia mũndũ na gĩkĩngĩ ũkĩingĩrire tũgĩciria no twendane mwendwa ndũraga njũragia ũngiuma naku mĩaka ĩrĩ watũrĩte ũragĩra thimũ ũgathaithaga atĩ tuonane ũkandĩkaga SMS nyingĩ cia mapenzi macũngĩrĩro ngĩũtha ngoro thomaga marũa wananyandĩkĩra ngerirĩria kũigua ngĩnjĩra ciugo icio ndĩũragia we nĩkĩ wameneire switi nĩyo noyo yarĩ ndĩti ya mbere ndĩũragia we nĩkĩ wameneire switi nĩyo noyo yarĩ ndĩti ya mbere o ya mbere tu oi ngeretie gũthiĩ nginya kũrĩ ndagĩtarĩ gũthimwo menyo kana ndĩ kacoroi ndagĩtarĩ okwaranjĩrire ndirĩ handũ ndirarigwo we nĩkĩ wameneire ona nĩ micaga ũkuona rĩngĩ na maitho mwendwa ngamici kũigua ũĩmbĩirie micaga SMS icio cia mapenzi ndũraga na ng'oba ya wendo thomaga marũa wananyandĩkĩra ngerirĩria kũigua ngĩnjĩra ciugo icio ndĩũragia we nĩkĩ wameneire switi nĩyo noyo yarĩ ndĩti ya mbere wĩ ndĩũragia we nĩkĩ wameneire switi nĩyo noyo yarĩ ndĩti ya mbere gĩkũngĩtuĩka ndĩgũkenirie kũigana mwendwa nĩũngĩakĩndũmĩire bindi mbaki ngĩmenye nyamu mũgĩ nĩ mũtare mwendwa rũciũ rũngĩ ngageria kwĩrutanĩria hĩndĩ ĩyo we onagota ndakũherithagia ndiarĩ nginya gaceneni ka wendo-ĩ na nokĩo gũturwo ndonatoreria hũraga thimũ kanjũria karĩ niĩ thomaga marũa wananyandĩkĩra ngerirĩria kũigua ngĩnjĩra ciugo icio ndĩũragia we nĩkĩ wameneire switi nĩyo noyo yarĩ ndĩti ya mbere ndĩũragia we nĩkĩ wameneire switi nĩyo noyo yarĩ ndĩti ya mbere njirite tucemania rũcacu igue mbiũki ũkandaririe ũrĩa we umbĩte ndakuona ona niĩ ngĩigua ngoro ya kwenda ndeyũragia mbere ndĩohaga nĩkĩ no kũngĩgakĩa waurĩte kici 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 we niĩ akorwo wĩ hau nyũmba na ndũrĩ ũraũra nguo azinu burana for example nĩ wega gwĩka kĩanyitĩre ĩno I swear angĩkorwo ndũrĩ ũraũra burana kana ĩkorwo wĩna nguo nyingĩ wĩ hau rĩ nĩ ndiũĩ nĩkĩ ũreka kwaũra andũ aya maigĩrĩrwo moko yes. Mwirero wa Ithaga TV ĩno nĩ tabarĩra ya Mwĩnjũyũ legit ĩrĩa gĩkĩ nĩ kiumia gĩa kerĩ nĩ gatano ga kerĩ tũrambĩrĩria kiumia kĩhĩtũku na tũratigĩra atĩ nĩ ũrakorwo ũgĩcanjamũka oro wega wĩ hau mũciĩ ũratũrĩra wĩ hau mũciĩ TV-inĩ yaku ona kana harĩa mũtambo-inĩ wa Facebook ya Ithaga TV official ũtuĩke wa gũtũfollow oho no ũthiĩ harĩa mwena wa YouTube ũtuĩke wa gũsubscribe Ithaga TV official na rita rĩrĩ rĩ o tukimeraga mwijo legit nä kä arä matari maramenya mwijo å legit nä kå nä gwä kä ra twaraba gå thä rä rä ka å rä a kwagä rä ire na å kaigua mä gambo ä rä a ĩho tiki nä gä a kå u ũguo nä kuga nä gwä barita nä kå ingä ra ngarangano-inä nä kä o kä u gutigirira maundu ni makinyanira noguo ni kuga atiriri by the way ni ndaigua wa magwetera niki twikaga tunyotokaga na njira iriku kirwimbo I mean yes na uguo ni kuga atiriri ari ona maundu mega meho o kunyotokera kuu noguo ni kuga ati by the way wandirikania kaundu ga TikTok ona tugithiaga mwena wa YouTube yes he tumanagi twi mwena wa TikTok. I swear you need to see that. Yeah, no atara. Manwiki no aratara. Manwiki no atara. I swear. Ni muhaire rutha. Ni muhaire rutha. Ai, titikugete wike ati. For the time being. For the time being. Andu matanariganwo ndureke ndimaririkanie horo wa TikTok. For the time being. Aca ndukamuthikiririe for the time being ni kuga nginya tuthiange. Aca. Mahinda mega. Ndungiuga ritwa rĩ ni I swear. Ona mu president mugathe William Ruto augire wahuthira mambo ni matatu. Ena law yake mandikite kiria. Wahuthira mambo ni matatu ukaruta mbeca. Na Manwiki ni egukwirite. Wahuthira I swear. No ni ndihuthirite. Na undu wauga ki? Aca ndinahuthira. Anyway, ni ndimwirire ona mundu ucio wakweho. Reke tuge wakiri wakwa. No arandika. No arandika. No arandika. Thank you. Finally. Yes. Na niĩ ndĩna mũndũ ũcio ũtanyumaga ikuhĩ. Mũndũ ũcio mũndũ ũcio wakwa no tũmathabu areka arauga what is this? I swear. Ah, Ngũraga ũhoro wa TikTok hena tũmanagi ta tũu nginya ũgatigwo ũkiuga I swear I was missing this. Kinya hau mwena wa TikTok Ithaga TV ũgafollow tũmanagi tũtũ tuothe ũgatuona na njĩra ĩrĩa ũkwenda. Ũguo nĩ kuga maũndũ magĩrĩre. Na by the way YouTube tutire turariganirwo hena campaign iho ina thegethi wonjoria ta twire ni iriku iyo. Yes, wathie haria YouTube we uraturira TV ni yaku indu ikarite thi hau nyumba TV aria maikarite nyumba ni iriku ni no indu ikarite nyumba uguo ru sofa set ni hau uguo ikarite wega urerorera Ithaga TV urerorera mugithi niguo kana tiguo itiguo eni uria urabatara gwika indu kiri na thimu hau uguo taingira YouTube waingira YouTube ri search Ithaga TV no search na weka uguo niki ri gutareka uguo kiria ciro ciro niki niki oya thimu oya thimu oya thimu subscribe tondu wa riri tuthiaga live handu hothe YouTube Ithaga TV official utufollow tondu ona ho turi ho live na TV ni yaku already ni ho turi uguo turakwira ni atiriri watuika wa gusubscribe ri tutumire screenshot iyo hari namba rio 0797 444 000 0797 444 000 na waya kwihotanira airtime airtime kuma kwa Ithaga TV tukorwo tukigweta andu igana ona by the way tukorwo tukimatambura haya ni kenya bi mwena uyu ndathi mwena uyu page-ini ya Wanja wa Wambui ri ukiroraga mwena ucio wa Ithaga TV official ri ndona hena mundu urauga ndi mfalme iyo ni ukomionete na ndiramithoma mundu gwitwo Jose wa keyboard arauga atiriri saxophonist anaitwa who sax sa we na wimenyerere ritwa riu ni ritu wata kugera kugweta ritwa riu ugerere handu hangĩ ugweta kiundu kingi kiume gĩtherũkie lakini tondu no kiega gweta tu nikio kiu nikio atĩ ni sa no anaitwa who as in arauria atiriri mwone urahuha kanyamu kau karahuhwo kinyamu kiu kirahuhwo etagwo anaitwa nani? Mwanangu kuna Jose wa keyboard anauliza anaitwa nani? Saxophone player anaitwa Sengo. Sengo. Papa Sengo kutoka kule kule kwenyewe. Kutoka kule Dar es Salaam. Dar es Salaam. Kuna wanasema hii ni hujuma. Si hujuma hii. Katuru anatokea unaharibu Kiswahili. Katuru anaharibu Kiswahili. Kiswahili. Joshua keyboard na wakigwa saxophonist anauliza Joshua keyboard anauliza unaitwa nani? Haya amejua basi anajua anaitwa Sengo kutoka kule Tanzania. Na nilivyokuwa nawaambia minajili yao huku kwa Ithaga TV ni eti oh nigikoyo. Mwana Marekani wako aja muri arajira Njuge ũrĩa wauga mũrĩithi. Ah, uga. Ũgĩtinda ũgĩigua wĩ wika. Majira njĩra tumia. Gũkũ nĩ gwa Ithaga TV. Eh? Haya, mũndũ gwĩtwo JM Njoroge. Ehe. Oroga beta ningekuwa na TV. JM Njoroge una TV. Basi unaweza tu watch. Ah, no turorere eh giki githweri. No turorere haria Ithaga TV official hadi live utuke wa gutufollow. Mũndũ gwĩtwo JM Njoroge. Kamau DK wa Kaibago orauga pamoja sana. Samido Junior orauga ndani. Mũndũ gwĩtwo John Roger Nderito orauga outer Nyeri massive day kwa sana Korea Nyeri. Mũndũ gwĩtwo Patrick Wawero orauga watching from Nyeri County. Mũndũ gwĩtwo Naomi Mwangi orauga Narok geithia my hubby ũgwĩtwo Joel Gioko. Alo. Hubby wa Naomi Mwangi no wageithio ni mutumia waku arakwĩra usalimike sana Korea Narok. Mũndũ gwĩtwo Gakoi wa Gacũcũ orauga Gatundu Town uko tuned in sana. Mũndũ gwĩtwo John nĩngũthomete yaku. Mũndũ gwĩtwo Patrick Muturi orauga ndani ndani. Joel Jogo Nando na ndũmĩrĩri yaku kiuga ndani kabisa. Mũndũ gwĩtwo Mas wa Mso orauga nĩ mageithĩke, ĩĩ nĩ mageithĩke o harĩa hothe marĩ, na andũ nĩ mathiĩte na mbere na gũtũma shout out ciao harĩa mwena wa Facebook makenete. Na njĩra nene mũno. Imagine. Mbere ya tũthiĩte na mbere rĩ, mwarĩ wa Kanyora Yes. ũcio nĩ kuga nĩwe ũrekagĩrĩria mĩtambo. Nĩ atigĩrĩire atĩ namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ arĩyo 20 23912. Exactly, andũ mokĩte gũka. Haha he mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, ni Musili Mwaniki augire ndakarege gũtambũrwo atũmĩte message. Auga atĩrĩrĩ, hena andũ arenda maingĩre mĩtambo-inĩ. Yes. Arenda Musili Ngei, Sami Ngei, Kimanzi Ngei. Huko ni kwa kina Musinzili. Musili Ngei. Na uga atĩrĩrĩ, Simon Kivu. Arafu uga atĩrĩrĩ, nĩ araigua hena mũndũ wĩna homa. Hena mũndũ wĩna homa. Gatarĩ arapenya nũ wĩna homa. Acio nĩ Ũcio nĩ mũsikilizaji hodari. Ũcio Mũsikilizaji kana irĩ ndagĩtarĩ. Na nĩ wanja wĩna homa. No nginya ũkorwo ũcio nĩ Wanja ndagĩtarĩ. wĩna homa. Aretha bucket ya ndawa. Kumbe na Igwe mwerekeri wakwa gwĩtwo mũrĩithi arauga atĩrĩrĩ atĩ we nĩ ndagĩtarĩ. Nĩ ndagĩtarĩ. Kuma rĩ mũrĩithi watuĩkire ndagĩtarĩ? Na ningĩ nĩ egũbatara kuga nĩ ndagĩtarĩ wa kĩ. Yes yes wa kĩ yes. Ĩni. No nga ng'ombe. Ah, rĩu na mahiũ that is. Na harĩa mwena wa Facebook at least mũndũ ũmwe hena mũndũ ũretwo Naomi Mwangi haha nĩ wakorwo ũkĩmũtambũra. Aruga ready to work, ready for Mwenjole. Wow. Exactly. Fantastic. Mũndũ gwĩtwo thome ya mũico nĩguo tũkorwo tũgĩcoka mziki tũtenda mũboeke. ZJ urauga shout out to Nyongesa Christine, Kashijenti, Gracie Kim, Jomo wa Nyathira, okay sawa. Mũndũ gwĩtwo Slata Koi, Joy Queen na Flo Mam. Macio marĩtwa na tondũ tũtirenda mũboeke. It's time to Nyita gaka. I swear. Well. Kwarĩ mũthenya wa Njumaa ngĩona nĩ wega ndĩkinyie kuo ngeonere kĩrĩa kũganagwo ndainũka ngaheana rũgano ngira sengo na mũcinzĩrĩ ndwara woe marebe sengo karumbeta tũthiĩ tũka manengere ikeno mũndũ mwende agĩrĩrwo njĩra. Kuĩte ngita yakwa na mũkwanjũ mũcĩncĩrĩ marebe na mĩtĩ tũkĩingĩra kwa Ithaga TV twakorire twetereirwo ta mbathi twakinya gaturwa kĩnjĩra nĩ weka wega mbiũki wa maitũ no menye na ma nĩ wangenia ingiuma na iria ndagũitĩrĩria na twakinya twakenire mũno kwarĩa airĩtu athaka tondũ theri wao wakagia ta tawa gũtiarĩ tawa ndarũmirwo kici nĩ mũirĩtu ona ikai rĩake nama rĩahanaga ta nyanya yaiga njorũci-inĩ yurĩirwo gũciarwo wega hũni cia igũrũ igĩikara kwa memba nacio kumba kumba ikĩrwo thiĩ thingo atĩ mbiũki kwa Esta kĩigĩrĩrwo thũmbĩ nĩ kwarĩ mwago tũkĩinũka nĩ twoimagaririo nĩ airĩtu makiuga na mbiũki kwa Esta nĩ tũmũtinangie gacunjĩ gacunjĩ o gacunjĩ o gacunjĩ o gacunjĩ o gacunjĩ mũndũ ainũkie gwake tũrĩ ake ithuothe. Warĩ wakwa ũkĩnyitwo nĩ mũcang'ang'o gĩtuĩka mwendo njerũ no kĩrigwo nĩ riko kĩana ta matatũ cia Rũirũ na Gĩthũrai o ũrĩa wakwarĩria karibu ena bathi o ũrĩa wagũthekia ingĩra na wĩikare thĩ. Gwakwa gũgĩtuĩka parking ngari mĩthemba yothe matinga nginya rori matatũ ona bathi pasono kibikibi mĩthikiri ona magũrũ ingĩ imunya na gĩcicio ikĩhĩta nĩra parking ũgĩtuĩka kĩũngũrũria kĩato gĩa gĩcagi gĩbagio. Singi nyama ciaro maku mbĩgĩga ciaku ciothe rĩmwe rĩmwe kũrĩa andũ anyu kĩoyo ngĩkeũgũra gwakwa ũgatuĩka ũrĩa cumbĩ ta mũko rĩa waroti mandĩko nĩ maroiga ũtharia no rĩiyĩtia rĩtigithanagia mendaine. Kairĩtu no ndakwĩraga menyerera mbembe nĩ ndoge ngũigua wakinya kwanyu waigire nĩ kuoya kuoya atĩ ndũrĩ na mũria matatũ mbei ya bathi na thitĩ njini ciothe no rĩbu tiũte kwenda no ngawa mĩaka igana na makorwo na ciari. Atĩ we ciugo cia mũico cia kwĩrira na rĩkorwo womĩrĩirie gwakwa ndũ gĩakwa tige ciana ciaku na thĩna ndakwĩri reka irĩtu ũkĩndua mũgo kĩhĩ. Nĩngũringwo nĩ tha nyingĩ ndaririkana ciana na itiarĩ na mahĩtia mahĩtia marĩ maku gwakwa karĩa gakangora ndigagacokio na thutha ndigũgũ twĩra cira waku agĩthiĩ na wega mũrimũ ũyũ ndũtigagio anamwa kiwangasi mũrimũ ũyũ ndũtigagio anamwa kiwangasi. We ciugo cia mũico cia kwĩrira na rĩkorwo womĩrĩirie gwakwa ndũ gĩakũtige ciana ciaku na thĩna ndakwĩri reka irĩtu ũkĩndua mũgo kĩhĩ. Nĩngũringwo nĩ tha nyingĩ ndaririkana ciana na itiarĩ na mahĩtia mahĩtia marĩ maku gwakwa karĩa gakangora ndigagacokio na thutha ndigũgũ twĩra cira waku agĩthiĩ na wega mũrimũ ũyũ ndũtigagio anamwa kiwangasi mũrimũ ũyũ ndũtigagio anamwa kiwangasi ae. Kifagio sikia mziki ndani ya Ithaga TV. Ai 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 soya hapo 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 Kirende titherũ nĩ kĩaremire Musa Gĩkũyũ nakĩo gĩtirĩ agetatigairie kirindi gĩakuĩthirie mũthuri bunda mataro manye ndoiganie ndikũmenda mũraigua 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 wĩiru nĩkĩ mũkaigua wĩiru mwatuona na mwendwa wakwa kaĩ twendana na sweet tũraga mũndũ ũkũigua ũguo mũraigua no ndingĩmũtiga. Ũraga thimũ na nduge rĩtwa rĩaku Kanjira wĩtagwo Msamaria mwema Kanjira ũcio nĩ mũkora tigana nake menyaga kĩoanĩko ũrĩa karĩina mũraigua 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 wĩiru nĩkĩ mũkaigua wĩiru mwatuona na mwendwa wakwa Ngai twendana na sweet tũraga mũndũ mũkũigua ũguo mũraigua no ndingĩmũtiga mũkũigua guo Moragia kayaire kĩ nĩguo ndĩmwende anengerire wendo wake na ture na ndarĩ eciria kũhe matigio ma wendo mũkwaria mũthenya no tukũ mũgakome mũraigua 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 wĩiru nĩkĩ mũkaigua wĩiru mwatuona na mwendwa wakwa Ngai twendana na sweet tũraga mũndũ mũkũigua ũguo mũraigua no ndingĩmũtiga Nĩandutĩire wendo wake wothe thito akĩnjĩra ndigayagĩre ũrĩa niĩ ngwenda ndĩage nyuage na ngomagĩre wendo no Ngai wiki ũngĩndigithũkania noyũ mũraigua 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 wĩiru nĩkĩ mũkaigua wĩiru mwatuona na mwendwa wakwa Ngai twendana na sweet tũraga mũndũ mũkũigua ũguo mũraigua no ndingĩmũtiga Mũgithire Jet ndani ya Ithaga TV. Maitho maciũra matigiragia inyue maĩ na njogu ndĩremagwo nĩ mĩguongo yayo ya gwĩcagũrĩra yerirwo ndĩrĩgorwe ndĩmwĩrĩte kaingĩ ndĩoyagwo na njeki ĩmwe mũraigua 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 wĩiru nĩkĩ mũkaigua wĩiru mwatuona na mwendwa wakwa Ngai twendana na sweet tũraga mũndũ mũkũigua ũguo mũraigua no ndingĩmũtiga Gũtirĩ kĩndũ kĩgoro ũita wendo wendo ndũngĩgũrwo thoko ta ya Gĩkomba wendo nĩ kĩheo kiumaga kũrĩ Ngai maĩ sweet ndigĩgũtiga nĩ ũndũ wao mũraigua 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 wĩiru nĩkĩ mũkaigua wĩiru mwatuona na mwendwa wakwa Ngai twendana na sweet tũraga mũndũ mũkũigua ũguo mũraigua no ndingĩmũtiga Mũgithire Jet ndani ya Ithaga TV. Moragia kayaire kĩ nĩguo ndĩmwende anengerire wendo wake na ture na ndarĩ eciria kũhe matigio ma wendo mũkwaria mũthenya no tukũ mũgakome mũraigua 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 wĩiru nĩkĩ mũkaigua wĩiru mwatuona na mwendwa wakwa Ngai twendana na sweet tũraga mũndũ mũkũigua ũguo mũraigua no ndingĩmũtiga Gũtirĩ kĩndũ kĩgoro ũita wendo wendo ndũngĩgũrwo thoko ta ya Gĩkomba wendo nĩ kĩheo kiumaga kũrĩ Ngai maĩ sweet ndigĩgũtiga nĩ ũndũ wao mũraigua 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 wĩiru nĩkĩ mũkaigua wĩiru mwatuona na mwendwa wakwa Ngai twendana na sweet tũraga mũndũ mũkũigua ũguo mũraigua no ndingĩmũtiga Hĩndĩ ya mbere ndakuona mwendo ndakwendire mũno nawe ũkĩnyonia na ciĩko nĩ ũnyenda ithuĩ wakĩire itio gekĩra rũa rwa mbũri Ngai nĩ mwega nĩahingũrire maitho ithe kũna mwendwa nĩwoĩ nĩ indaũndeagĩro kĩndĩra mũhuko ta njũgũ karanga wanjiraga ũnyenda mũno ta ũkĩkana thabibũ kũrĩa ngĩwendete ta macũnwa iembe Hĩndĩ Hĩndĩ ĩrĩa ũkũnyua mũcuba mũgĩthekaga na arũme nacio ciana iria gwacuwe no maithori. Ngai ũrĩa mũtũra muoyo menya ndakĩrĩ njereri wathi ũrĩagĩrwo thĩno na weterere ithiko na mwendwa nĩ woĩ nĩ indaũndĩagĩrwo kindĩra mũhuko ta njũgũ karanga wanjiraga ũnyenda mũno ta ũkĩ kana thabibũ ũrĩa ngĩwendete ta macono iembe. Mwendwa kengwire no nithi na nĩ angariũko nyingĩ kama umero nĩ airaga ndũkeambe kaũnie gatirĩ mwĩri kamwĩngĩko yaga ndĩrĩ na kĩro nĩ wĩimbo menye nĩ kĩimbũkaga ithiko na mwendwa nĩ woĩ nĩ indaũndĩagĩro kindĩra mũhuko ta njũgũ karanga wanjĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩ kana thabibũ ũrĩa ngĩwendete ta macuno iembe. Ruguru kana itherero mwendwa muci nokuo kwega na mkosa mina mpenzi ni mtumwa tiga kuona wiyotete ni aceria kuraherithia marikitia wiro kamacokia wanu kurera itiku na mwendwa ni woĩ ni indaũndĩagĩro kindĩra mũhuko ta njũgũ karanga wanjĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩ kana thabibũ ũrĩa ngĩwendete ta macono iembe. Hĩndĩ ĩrĩa ũkũnyua mũcuba mũgĩthekaga na arũme nacio ciana iria gwacuwe no maithori. Ngai ũrĩa mũtũra muoyo menya ndakĩrĩ njereri wathi ũrĩagĩrwo thĩno na weterere ithiko na mwendwa nĩ woĩ nĩ indaũndĩagĩro kindĩra mũhuko ta njũgũ karanga wanjĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩ kana thabibũ ũrĩa ngĩwendete ta macono iembe. Mwendwa kengwire no nithi na nĩ angariũko nyingĩ kama umero nĩ airaga ndũkeambe kaũnie gatirĩ mwĩri kamwĩngĩko yaga ndĩrĩ na kĩro nĩ wĩimbo menye nĩ kĩimbũkaga ovyo ithiko na mwendwa nĩ woĩ nĩ indaũndĩagĩro kindĩra mũhuko ta njũgũ karanga wanjĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩ kana thabibũ ũrĩa ngĩwendete ta macono iembe ũrĩa ngĩwendete ta macono iembe ũrĩa ngĩwendete ta macono iembe mundu marĩ kwenda mundu ũrĩa ũngĩ ahanaga kĩrimũ amuona akamwĩroragĩra ta mbica ngoro ĩkaiganĩra arĩ ci wa ngoro arĩ cindia ngwĩtana nginya rĩ urenda ngwĩte narĩ ndiũkana ngathĩti njĩtĩka wa nyina. Ruama nĩ ũkorwo mũndũ ũcio ũrenda ngoro ĩ haraya wageria kũmwĩra mbĩmbi I love you ndangĩona tarĩ ũndũ arĩ ci wa ngoro arĩ cindia ngwĩtana nginya rĩ urenda ngwĩte narĩ ndiũkana ngathĩti njĩtĩka wa nyina. Mũgithi Legend ndani ya Ithaga TV. Wendo nĩ poison ĩtoragaga mũndũ no kũmũnyamaria korwo meri Turona mũito wa mbica akĩoya mbica agĩkaga ũũ arathiĩ nayo ũũ nginya he handũ Etagwo ahutirie Philip kamera, Mbithi. Ahutirie kamera agĩka ũguo ĩroka mwena. Etagwo Philip Mithi kase. Nĩwe aratigĩrĩra mbica icio ũrona hau ũguo. Ambagia thĩ, ũkona ũkambatĩte, ũkona saxophone. Etagwo Philip. Akiangai. Etagwo Philip. Philip Akianga. Nĩ wa kwitũ. Akiau wakwitũ. Ndaigua nĩ ũkĩmenyete. Ah, fantastic, fantastic. Mwĩroreri wa Ithaga TV, o rĩngĩ gũkũririkania atĩ ĩno nĩ tabarĩra ya Mwinjoyo Legit. Legit, hau nĩho key. Legit, yes, tondu rĩrĩa waigua thauti ĩyo ya Man Beauty na timu yake, mũndũ gwĩtwo Sengo na Musinzili, maratigĩrĩra atĩ nĩ wakorwo ũgĩcanjamũka oro ũũ wega wĩ hau wĩ gwaku mũciĩ, wĩikarĩte thĩ, wĩroreire wĩ thimũ-inĩ yaku, gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakorwo ũkĩigua wega, nĩ amu weekend yaku tũrenda yambĩrĩrie in style, ũgĩthakĩrwo nyĩmbo back to back. Tena kwa mpigo. Ehe. Due to public demand. Ĩni. Ndio sisi. I swear. Wewe nĩ ũrĩtozwo eh. Mwana mwana yake na indo. Yeah, I can see. Yone na indo ii. Ndĩrora ũguo. Ĩni. Ona nĩ uga nĩ ndĩrĩtozwo. Yani Bata nĩ rĩu ugĩte iswea, ugĩte iswea 72 so far. Bata nĩ ũnitozwo, no ti ucuru. Ta mũhũrĩre wa ngoro Ucuru ii? 72 times, ta mũhũrĩre wa ngoro rita rĩmwe in one minute, in one minute. Ta imagine. Yes, mũrori wa Ithaga TV, ũguo nĩguo tũrĩcanjamũkaga nawe o mũthenya wa Friday, wona cihanda thaa 10 cia hwainĩ o nginyagia thinacara cia hwainĩ, gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakorwo ũgĩcanjamũka oro wega. Ũrĩa ũrabatara gũkorwo ũgĩka nĩguo ndũkahĩtũkagwo nĩ mwago ũyũ nĩ gũthiĩ harĩa mũtambo-inĩ wa Facebook ya Ithaga TV Official, ũtuĩke wa gũfollow, nĩ amu nĩ ũrĩamũkagĩra ĩ maũndũ mothe megemainie na tabarĩra ciothe cia Ithaga TV, na to Facebook. To Facebook, nĩ nginya YouTube. Yes. Na kuo YouTube gũgoka na wega ũngĩ, wega atĩ wa gũkorwo ũmũthĩ tuma na campaign ya 1000 subscribers, tũtigĩtie andũ matanyihĩire 30. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, kĩhĩtahĩtano no mathiĩte kĩraneneha. Gũthiĩ, yes. Mathiĩte gũthiĩ. Ndũgetĩkĩre gũtigwo na thutha. Tugire nĩ ũndũ mũhũthũ mũno wanja nĩ gũthiĩ ũkera mũndũ a subscribe kwa Ithaga TV, na nĩguo tũkorwo na evidence, aga screenshot, agagwĩkĩria namba-inĩ ya WhatsApp 0797 444 000, 07, tamacokere, 0797 444 000, nginya nĩ manyita. I swear. Manimbiuki nayo no ya Mpesa, no no wĩke kaũndũ ũcoke uge nĩ cia wanja. Reke tuge no njĩke reverse. Kugeria mic. No njĩke reverse. Niĩ mwena wa kũrivasa, ah, dangerous. Nĩ ũrĩ igweta. Kũmemia ũguo, ngacoka ngarivasa. Kĩu kaĩ nĩ kĩerũ kĩrĩtwa. Kũrivasa. Nĩ gĩgĩkũyũ, ndũ twari gĩkũyũ. Ima nĩ kĩo. Kĩaria gĩkũyũ, nginya marĩtwa mothe wenda wagĩrĩirwo ũgarũre makarĩa na gĩgĩkũyũ. Yes. Ĩni. Ta kũrivasa. Ta kũrivasa. Kũrivasa. Ĩni. Rĩu gatururu ndose, ah, sorry, gatururu rĩ, no tũthiĩte wega harĩa YouTube otogo wakorwo kĩmera na tũtigĩtie namba nini mũno makĩria tũkorwo tũgĩkinya 1000. Imagine. 1000 mĩeri igana nĩ imagine nĩ hĩndĩ tũrokire. By the way, mũrero wa Ithaga TV, tũrokire mũthenya ũngĩ na tũramwĩra atĩrĩrĩ, tiga nĩ inyuĩ, by the way, tiga nĩ wendo wanyu na tiga nĩ inyuĩ gũtwĩrorera na kũhunjia ndũmĩrĩri njega ĩgiĩ Ithaga TV, tũmaka tũtingĩkinyĩte hau ũguo. Tũgagũ salute, tũgagũ salute, tũgagũ salute, salute we mwĩroreri wa Ithaga TV, we ũhingũire TV yaku na we wĩ thimũ-inĩ yaku ũkĩrorera tabarĩra ya Mwinjoyo Legit. Tũmaririkanie tũmagarĩtio. Tumagarĩtio nĩ mũndũ ũratũma ndigaigue ndĩna ihoru, nĩ amuona mambura ma thigũkũ, nĩ akũrorete na ritho rĩa tha. Ũguo nĩ kuga angĩkorwo niĩ nĩ ekũndũgamĩra he Man Beauty rĩ, onawe nĩ aragwĩtĩra kirithimathi. Very simple. AMG Realtors, arĩa nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ, marakwĩra be the smart investor, ũtuĩke mũigithia mũgĩ ũkiuma rũraya rĩ. Januari, tiga andũ aku handũ mangĩta hao matikanyarirĩke. Ĩni. Na on top agakwĩra atĩrĩrĩ, ĩno kirithimathi ĩkĩra deposit ya 100,000 tu he project iria marĩ nacio ituri ciothe cia bũrũri-inĩ. Kamera ya diaspora nĩ ĩno, 100,000, wĩna entry igĩrĩ cia kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa weekly, kwĩna voucher na hena nyũmba ya 7 point something, I swear. Ima, mara ya 77. Ndĩro ndamĩigĩra harĩa ho harĩa wonjoria, I swear, 7 point Reke something. ngwĩre, rĩrĩa twaria ũhoro wa nyũmba. Milioni 7. Nĩ kĩnyũmba kĩa bedroom ithatũ, hena, okay, hena table room, hena bedroom ya mbere, bedroom ya kerĩ, bedroom ya gatatũ, na hena riko, hena kĩoro, hena bafu, hena kĩwanja. Ũguo tũraria ũhoro, tũtiraria ũhoro wa kanyũmba. Aca. Ũguo nĩ ta kuga waingĩra nyũmba ĩyo, maybe kuma ũrĩhũthĩra Google Map. Google Map. Ũkima kĩoro. Nĩgetha ũkamenya rĩu haha nĩ mũra nĩ kĩoro-inĩ, haha nĩ bafu, haha rĩu nĩ sitting room, ũkĩona direction ũkĩrora, 5 meters, turn left. Ah, I swear. Ah, niĩ ndinauga, niĩ ndinauga. No mareta ti atĩ matitũ nĩ tũgũtaraga Kĩnyũmba mũno. kĩnene kĩrabatara Google Map. Imagine. Ta imagine nĩkĩo maraheo I nĩ can AMG. imagine. Yeah. Na mbitho na manbiki nĩ ũĩ ũhoro wa AMG. Ta imagine. I Nĩ know andũ it. legit. Absolutely legit. Nĩ ũĩ nĩ andũ legit. Yeah, nĩ andũ legit. Legit. Niĩ nĩ nyonete kĩrĩa project ciao, nĩ manjĩtĩte hĩndĩ ĩmwe tũtambĩtie Ithaga TV na ngathi AG, AMG. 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 AMG, tũgacemania nao, tũkona, tũgathiĩ mĩgũnda-inĩ. We ndikwenda kwanĩrĩra no andũ ndĩhutĩrĩirie we. Ũguo kĩnjaro njaro ngwĩhutĩrĩria. Nĩwakiona? Mũndũ ũcio nĩ ũmwe nĩkĩo tũtaraigua Wega. na thĩna. Wega. Ĩni, ĩni, tondũ AMG nĩ andũ ega. AMG nĩ andũ ega na meĩtanĩtie na kĩndũ gĩgwĩtwo integrity. Ona wathiĩ harĩa ũcarie AMG Realtors integrity, makwĩraga be the smart investor. Kĩndũ kĩrĩa mekĩrĩire mũno nĩ ũma na waragania, nĩ amu andũ aingĩ nĩ makoretwo magĩkungio wara ũndũ wĩgĩmainie na kũgũra mĩgũnda. Ũiguĩte kũndũ ta Juja, by the way, ona ũngĩthiĩ Facebook nĩ ũkuona nĩ ũndũ wa mona no ũthiĩ wĩtware project, phase 7 ya Juja nĩ hĩndĩ ĩrorete kũrugũrio. Phase 1, phase 2 ĩgathira, phase 3, phase 4, phase 5, phase 6 Phase. na to kũu. Ta imagine. To kũu. Project nyingĩ Naivasha, wathiĩ Malindi. Malindi, by the way, ndaigua ũrenda gũthiĩ Malindi we. Mimi nataka kubalizi chini ya mnazi, tuko pale tena sambamba kabisa. Niĩ hau chini ndĩkuonaga ndĩ juu Yes. Ũyũ arĩikaraga harĩa thĩ chini ĩgaturu, niĩ nani ndikoragwo harĩa igũrũ mahuti-inĩ, matunda-inĩ hau igũrũ. Ũyũ no acagũrĩrwo Beavery mwena wa Nanyuki. Ngamũthimagĩra ũguo. Na no amenya kwĩna Majestic Gate. Bas. Nĩ ũraigua Majestic? Oh my. Imagine. Kĩrĩa gĩtagwo ĩtagwo rĩrĩ value addition. Value addition iria ĩkagwo mĩgũnda-inĩ ĩyo nĩ ya gĩkĩro kĩa igũrũ makĩria. Kwĩna majiko, kwĩna broti imwe cina majestic gate kwanza mũno kũrĩa Juja na yani kũndũ kũingĩ, ũgekĩrĩrwo fence, ũgekĩrĩrwo barabara, ũgekĩrĩrwo maĩ, ũgekĩrĩrwo Thitima. okorwo gũtirĩ, okorwo thitima ndĩkinyĩte, kwĩna solar Imagine. lights cia kũu. AMG. Imagine. AMG Realtors. Ũguo ũrĩa ũrabatara gũkorwo ũgĩka nĩ kuoya thimũ yaku ũtuĩke wa kwaranĩria hamwe nao kũhĩtũkĩra namba yao 0796 888 555, 0796 888 555. Ũtuĩke wa gũsave namba ĩyo, ũmĩsave thimũ-inĩ yaku, ũmandĩkĩre ndũmĩrĩri harĩa WhatsApp kana ũmahũrĩre thimũ, ũmorie atĩrĩrĩ, niĩ rĩ ndĩrenda kũigithia, njĩke atĩa, nyambie ha? Ĩni ĩtiguo? Yes, ũrĩa Tũcemanie tũgwĩka rĩ. Malindi. Ĩni. Kuma haha rĩu ũrĩa tũgwĩka rĩ. Rĩu kuma haha ũrĩa tũgwĩka rĩ. Enda kũgeithania. Rĩu Ndũkwaithia Shiro. Ah, sorry, ndũkwaithia. We ndũtige. Nĩguo nginya watwa msinzi rĩa theke. And once you go come back, you don't come back. Na tũnya nginya kũura ndiwe ta tũtware. Rĩu ũrĩa tũgwĩka, mwĩroreri wa Ithaga TV, tũgũgũtigana rwĩmbo, ithuĩ tũkorwo tũkĩ tũthiĩ tũthiĩte, tũgũtige na mũndũ ũgwĩtwo Manbuki na mũndũ ũgwĩtwo Sengo ũrĩa mwena wa saxophone na mũndũ ũgwĩtwo Musinzele ũrĩa wĩ mwena wa drums. Tũgũgũtiga na mũgithi ũthiĩ na mbere Na nĩ wega. na kwĩ enjoy. No ririkane atĩ no mũthenya wa Friday, o mũthenya wa Friday wona cihanda Thaa 10 nginyagia mathaa-inĩ ma thinaca. Oh yes. Na nĩ wega eroreri aitũ makamenyaga ithuĩ ũguo maratuona tuinaga mũkawa wĩtagwo Roasters Inn, Wow, yes. Thika Road, weekend yothe, Friday, Saturday, Sunday, kwambia thaa 1 nginya late hours, na kũu ngũkũ ya kũga ya Roasters Inn, the only hotel ũngĩkora one man taya ukahũrĩrwo instrumentals ya gũthuthĩra ngoro kahora, tukaingĩra zilizopendwa, tukaingĩra rumba, tukaingĩra mugithi. Ko ĩtagwo ngogoyo kikwetu. Na nake mũndũ agakena. Woka na mwendo waku, woka ona ũngĩkorwo na mũciari, mũgithi witũ nĩ ta ũcio mũraigua thĩinĩ wa Ithaga TV, mũgithi witũ clean, clear, ũtarĩ maũndũ maingĩ. Tamba mere kwanza twĩ neighbor ao. Na tũrĩ ma Metĩkie neighbors tũrĩ na andũ a Ithaga mũguo na TV. ithuĩ. Nĩkĩo tũnyitanĩire ũguo. Tuko ma neighbors o haha ũguo ũguo nĩ ritho na iniũrũ. Ĩĩ. Yani, fantastic. Uguo ngĩenda gũkorwo ũkĩigua mziki live mũgithi ya Man Mbiuki na wakĩigua kũrĩa koragwo akoragwo Rostazin weekend yothe kuma mũthenya wa Friday, Saturday and Sunday no ũthiĩ ũkorwo ũkĩrorera ũkorwo na ũgĩtia namba ũkamwĩtaga atĩ occasion-inĩ ũguo magoka ĩni ĩni na Man Mbiuki ndĩrathondeka rĩtwa ũguo ũthondeke handũ yes. Tũingĩre mziki-inĩ tuonane mũthenya wa Friday ĩyo ĩngĩ na mũgithi wa Mwinjoyo legit. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wanja wa Wambui. Na niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Gaturu wa Njeri. Nĩ Kaput. Twende kazi. Ruama nĩ ũkorwo mũndũ ũcio ũrenda ngoro ĩ haraya wageria kũmwĩra baby I love you ndangĩona tarĩ ũndũ arĩ si wa ngoro arĩ cindia ngwĩtana nginya rĩ urenda ngwĩte na rĩ ndiũkana ngathĩti njĩtĩka wa nyina. Wendo nĩ poison ĩtoragaga mũndũ no kũmũnyamaria koro merirĩria matuĩka mbarathi mbiũkia gĩa yake arĩ si wa ngoro arĩ cindia ngwĩtana nginya rĩ urenda ngwĩte na rĩ ndiũkana ngathĩti njĩtĩka wa nyina. Wendo nĩ nĩithaga rĩtangĩgũrĩka na mbeca na ng'ombe nĩkĩĩ ũgĩitagĩrĩrio ngoro ya mũndũ nĩ Ngai arĩ siri wa ngoro arĩ cindia ngwĩtana nginya rĩ urenda ngwĩte na rĩ ndiũkana ngathĩti njĩtĩka wa nyina. Ĩni. Wendo ma nĩ ithaga rĩtangĩgũrĩka na mbeca na ng'ombe nĩkĩĩ ũgĩitagĩrĩrio ngoro ya mũndũ nĩ Ngai arĩ si wa ngoro arĩ cindia ngwĩtana nginya rĩ urenda ngwĩte na rĩ ndiũkana ngathĩti njĩtĩka wa nyina arĩ si wa ngoro arĩ cindia ngwĩtana nginya rĩ urenda ngwĩte na rĩ ndiũkana ngathĩti njĩtĩka wa nyina. Ai, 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 ai. Mwendo wa nindira kwendete mũno mũno kinya niĩ ngaremwo nĩ kũrĩa na kũnyua ndageria gũthiĩ toro ndingĩwona na ndageria gũthiĩ wĩra ũkarema wĩgirie maithori no tige kũrĩra oya Ngai mũno na nĩ ũkuona ũngĩ ndagũthaitha akorwo nĩ ũnyenda switi cokia mwendo nyũmba ndũkeite. Wĩiguo tindaga ũkĩrumio ta ndarama ũgĩkanagio ndũkanonwo na niĩ Aria nyũkwa maranyonire anyu mwendwa ndĩrarutirwo rũiyũ rwa njũra wĩgirie maithori no tige kũrĩra oya Ngai mũno na nĩũkuona ũngĩ ndagũthaitha akorwo nĩ ũnyenda switi cokia mwĩndo nyũmba ndũkeite. Aciari aku nĩ marega tũikanie thoguo nĩ arega mwendo ũtuĩke wakwa na ndarora ndirona hena gĩtũmi nĩ amu nĩ kaũndũ tũiguithanie wĩgirie maithori no tige kũrĩra hoya Ngai mũno na nĩũkuona ũngĩ ndagũthaitha akorwo nĩ ũnyenda switi cokia mwĩndo nyũmba ndũkeite. Ndĩratũmĩte athuri kwanyu mũciĩ thoguo aramerire atĩ ndangĩaria nao mwendwa nĩ ndĩratũmĩirwo endimeni ndirerwo ingĩonwo hanyu nĩ kanyanga wĩgirie maithori no tige kũrĩra oya Ngai mũno na nĩũkuona ũngĩ ndagũthaitha akorwo nĩ ũnyenda switi cokia mwĩndo nyũmba ndũkeite. Kamwana kanini na karitio na ndirĩ mĩtugo mĩũru aramenera kĩ angĩenda njogo kĩremba nĩguo etĩkie ndirĩaga mbũri ya gũkua wĩgirie maithori no tige kũrĩra oya Ngai mũno na nĩũkuona ũngĩ ndagũthaitha akorwo nĩ ũnyenda switi cokia mwĩndo nyũmba ndũkeite.